Ndeto njega nĩ iria njarie. Jesu nĩ mũrĩithi wa mbũri ciake ĩtũngĩũka atwĩka maũndũ mega. Gũkira nĩ ũthũ ĩndĩ kwaria nĩ kwendana. Kĩarie wa Prestige akũrehagĩra tuĩ cia bata andũ marĩ gatũ. Speaker wa kaunti ya Kiambu mũthenya wa mũthĩ etagwo Mũthuri Stephen Ndicho. Mheshimiwa, thank you very much. Mwathani agocwo. Amen. Ndatigĩrĩirwo kĩruta ũira. Of course. Tiga wira dikire mũhunjia wohoro ria mwega. The icons ukamamenya ona ukamenya maria mekite ona makwandikwo mabuku-inĩ ma kĩririkano bũrũri-inĩ. Mũndũ wa Njeri, karibu America. Mwana witũ. Yes. Jesu nĩ mũrĩithi wa ng'ondu ciake. Nĩ tabarĩra ya gucia njũng'wa mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Radio and TV igitelefoni Kĩarie wa Prestige. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Pacific Waves Television imwe kwa imwe kuma huko Seattle, Washington. Ndakũgeithia niĩ njĩtagwo Kĩarie wa Prestige na tugaga gũkũ nĩ mũciĩ wa ikeno na megoma. No mũthenya wa mũthĩ nĩ njereirwo nĩ ndungata ya Ngai na nĩ mũndũ wa ndebe nyingĩ. Niĩ ndebe iria hihi taitu ciake hata kũtamũka nĩ ambassador, na nĩ gũtuĩrĩkana nĩ ambassador wa honorary degree kana nĩ wa nako na nĩ njũĩ nĩ bishop, nĩ ndungata ya Ngai na egũkũ mwena wa Seattle, Washington na tiria mbere na nĩ gũtwĩra okĩte gũikara kana nĩ aracokereria na mũciĩ. Na gĩtũmi kĩa kũrehere ndungata ĩno ya Ngai nĩ atĩ we arĩ wa gũthira na gĩtuĩka wa gũtharwo muoyo wake nĩ Ngai. Also nĩ family yao nĩ ratuĩkire privileged tondũ the current CEO wa Safaricom na nĩ gũkũ confirm is a blood brother to him. No gĩtũmi mũno gĩa tũrehe interview mũthenya wa mũthĩ, it's because of your destiny. Nĩ tondũ wa your destiny. Na twĩ thutha wa kamera rĩ, ekũnjĩraga atĩrĩ niĩ ndungata ya Ngai rĩ, niĩ ngũrĩte ngĩendagwo nĩ andũ na ngĩenda ũkũnjĩra anjĩra atĩrĩ atĩ andũ arĩa mendũgũra Jesu rĩ, andũ arĩa kũũre rĩ mendũgũ nene na Mwathani na nĩ amatongagia ngoro ciao. Mũtungatĩri, thank you. Mwathani agocwo. Mwathani akumie mũno. Thank you CEO. Rĩu ũtanatũhe cia ndebe ici ciothe ndĩrona rĩ na titũ ciaku rĩ, ndĩndorore kamera ĩrĩa nĩyo yaku. Yes. Ũgeithie mũthikĩrĩria na mwĩroreri. Gũkũ tũmageithagia mũthikĩrĩria nĩ mũthikĩrĩria na mwĩroreri. Ũmũgeithie na ũrũmanĩrĩrie taitũ ciaku ciothe. Yes. No tũgũka tũgĩcihutagia na gũcoka gũtware o harĩa gĩtina tondũ watĩra wakũrire ũkĩendagwo nĩ Ngai na ũkĩendagwo nĩ andũ na tiho ndambĩrĩirie. So rora kamera ĩrĩa ũgeithie mũthikĩrĩria na mwĩroreri. Thank you. Thank you CEO. Ngai akũrathime mũno. Nĩ ngũgeithia mũthikĩrĩria witũ na mwĩroreri witũ. Njĩtagwo Bishop Isaac Ndegwa na kwĩ marĩtwa maingĩ marĩa tũkĩgĩte namo gatagatĩ ka maũndũ. Ona Bishop no gũkarĩ okire na no rĩrĩ Bishop mũrata wakwa anjĩra atĩrĩrĩ, reke taitu iria twĩ nacio twĩ gũkũ tondũ citigabatarĩka kũrĩa itikabatarania kũrĩa taitu icio tũracibatara mũthenya wa mũthĩ. It is true. Rĩu niĩ ndũgatĩte na kanitha wa Gospel Outreach. Ndenda twambĩtwĩra waciarĩirwo kũ? Niĩ ndaciarĩirwo rĩrĩ, ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Nyandarua. Nyahururu. Nyahururu. Nĩ kaunti ya ĩrĩkũ thaa ici? Ĩyo nĩ Laikipia rĩu. Nĩ Laikipia. Nĩ magucanagia. Gavana wanyu nũ? Gavana wa kĩrĩa ti mũndũ aca Kĩmemia. Kĩmemia. Na mũndũ wĩtagwo ũrĩa wa kũrĩa Laikipia rĩ, nĩ magucanagia. Tũmĩhaka nĩ twĩkaga atĩ nĩ mendaga rĩrĩ o mũndũ othe nĩ arakĩng'ang'anĩra Nyahururu. No tene rĩ yarĩ Nyandarua yothe. Rĩu ndaciarirwo kũu tũgĩcoka ndĩ kamwana kanini tũgĩthama. Waciarwo thĩinĩ wa famĩlĩ ya ciana cigana? Tũrĩ andũ kenda. Ithuĩ twarĩ aingĩ. Waciarwo wa kaigana? Ndĩ wa kana. Ndĩ wa kana. Okay. Haya. Ũgĩkĩrerwo Nyandarua? Ngĩkĩrerwo Nyandarua. Tũgĩcoka ndĩ kamwana kanini rĩ tũgĩthama.
tugithama tugithie tukijoin my father kodo kule gwetagwo Mombasa tondu my father arutagwira na Kenya Navy Mombasani kule maini leo tugigikurira ku wekahe kanini ri wenda hau atuika kiwakura ndekahe kanini ri tondu ndakuri gutondu yes kwe muthikire na mwiroreri urerorera tabarire no yes mena ciana ciake that's true that's na tokoro witwana tukorora na tukuigua ningenda gutuika ta that's true weri wekana kanini ri wenda hau atuika kiwakura riu ri kindu kimwe ri ni ndahonokire ndika mwana ga standard 5 okay na nenda honokire de wa mbere toto kanisa na ndahonokire kanitha-ini wa Full Gospel riu ni undu wa bidii na kuigua kiugo kia Ngai uria kiahunjagio ri ni anga ngoro yakwa ri ya thamire ngianjia kwiriria gutuika muhunjia koguo we munini ri ogoga igakora ri igatuika ngenda gutuika muhunjia munene muno thiini wa bũrũri no ari na role model he muhunjia warora goko no ukaigua ni nyende gutuika take miaka ori miaka o tutiari na toni miaka ya tene tutiari na mundu ungeugire no twari na mukuriro ndendete muno kwarahura kwarahura wahunjagia handu hande hetagwo Nyahururu ri handu hetagwo Mairoinya riu ni ahunjagia muno na akaria wega wa Ngai na njira nene riu tukamwona ri tuguthiuruka tugakirumirira riu ngaigua ndeto itari ndaigua na tũreirwo Gatholeki ri riu na kwathia amwe tũreirwo Gatholeki na kuria kungi ni Idi Gatholeki ona ndo Gatholeki twathia umburi tukaheo thijo niwe hiyo wako munene muno gacoka gakiheo thijo riu nake mamiri akire tough nigetha tuthie kirira riu nona nie ni ndorire ngithie kanitha wa no kawena miaka 5 yes na twana tutu standard 5 na twana tutu tuhonoku muikaranirie waku na twana tutu tungihana ate twenda riri twenda tuthi tukuranite nawe ithuire tondu unjirire twi off camera ta wakurire ukienda guri Ngai no kienda guri andu aya ndaro hari handu atutambire gukinya riu kwendeka tondu ithu twarerirwo atiriri tutiarerirwo twi hakuhi muno no ri ungi tondu my father ri no ekuria gwa thigari na ni agugithie mabururi manja no riu aikara ri ni agucoka agagicoka mucii riu agioka ri no na riu wagikate mwana ungi ni agiciarwo no riu aciarwo ninge tukagia na space kugo tutiari arata riu ndingiuga atiriri my brother naya o mundu aturaga kamuturirega gake ni undu wa miciarire riu warwaga bara ciaku wi wiki kugo ni undu wa uguo ri ni affectire maundu maingi muno mamuturire gukorwa ati ura struggle wi wiki and maybe in one way or another tondu aciari tu attend no magicaragia to ningi wa ruru andu magiciarire muno riu ni undu wa guthie muno ri tutiari urata even with our father tutiari urata na baba ena ka disconnect ka disconnect even na ria tuciaranirwo ri twika disconnect riu koguo ni mundu na muturire waku urwe ka board kare ari gatire ho no ndikana primary ria wathomeire ni ndathomeire kundu gwitagwo primary metagwo Ngai ndeithia na no ko twathomeire na Ngai ndeithia ithu no guteithio twagiteithia tothomeire Ngai ndeithia niko twacokire tukiuma riu tugicoka my mom riria twakiumire na kuuri ni akinjire ku join my father tondu ena kuria Mombasa ena maundu ena investment yekite na ni undu wa investment icio ri ni akibataraga mundu nigetha athie ri agagitiga mundu high school guthomera ku ndathomeire Baptist High School Baptist High School kule Mombasa ona ndarikia primary ndarikirio na kukiria Mombasa mwana wa standard 5 ni ahonoka yes na wajira ena that zeal tondu uria onaga andu makihunjia ndari na zeal ya Ngai ruri hena consistency ya kihonoko pio yani tondu ndirona twana kamwari twana tuingi tuhonoku tutiari twana tuingi hena consistency no hari na consistency ni undu wa kindu kimwe ndahonoka ri ni undu wa kura ri muciri utwe na kuria Nyandarua ri ni undu wa ku disappear my mom ni endire kumenya gukuthiaga koguo na no ndirakihoya Ngai amuhonokie nigetha bara ici ri turahurwo ni undu wa gukorwo ndona ni mukari no ari na stress tondu no amenya mutumia arakirera ciana wiki atumia kanere na ciana ciana nginya bara
ya thina ya agakuhura ndio totari guru kurera magego akuguthaga riu karigwa tiri na matharaita mao mari kiria ke haku arokore isika kia mwaki tenere twahuragwo gacoka kahoro ni neighbor yani waumiria ri ukiura ri utengerete ugacamania na neighbor mamia tuhuraga waga kuria ndingo kahoro ngi yakwa kuria ithu twakihuragwo wacoka ningi ugakorwo riu ningi wathie ndukuria riu nomenya no nginya riu ni ndari mu fane tondu ndari na ndagucikia irio ona ndahurwo ngaregera hau nguhurwo nginya mamia mwiri utuike immune na bareo mutukatiri kugo hena consistency yake onoko yes hena consistency tondu ona mamia honoka ri my sister na kere with dagitari na kene honokeire cukuru riu nona riu na tisi ko family no ni ambia kugia ni ambia kugia mbego ya ngai ni ambia kuingira ni ambia kuingira kare ko tori tondu mbego ya ngai ndingiura tondu riu ri mami na kere aingira honokeinde ri ahonokire full gospel na kia kenda ngai muno riona has secondary wajira kuria Baptist warikia ri ucoka guthiko kana githomo giukinya hau ndarikia ri ni ndacokire ndiarikirie form 4 ri ndokire guthomera cukuru ingi my father retired ni okire Nyandaro nyacokire Nyandaro koguo agitucenjia koguo ngioka gukurikiria Nyandaro ndarikia ri form 4 ri ni ndajoinire my sister na kundu na Ikuru ari ndagitari you know na ni akihonokete ni endete ngai muno na ari okire full gospel leo no ndamu joinire ngianjiriria gucaria ngai tondu ndakora hindi andu ni hindi ma you know kwena revival ya miakeo no kwa revival yari nene muno ya miaka iyo ya full gospel koguo ngikora andu marahoera riri kuria mini ngai kireta niko ndathire ona guruga niko twaturaga tuhoyaga tumathaga ngai na gwiciria tigane ngai umuthi ndigucia ni haria ndiri tondari na maundu maria ngoma bangite na guku mbere mari moru muno ndareke kuria ni ukujira wa Baptist wa high school kuria wathire guthoma no ni tu challenge turi kurona kuma start 5 gukoguo urikie primary na secondary we muhonoku challenge ya bereri ni twasafire ni ndasafire personally ke njuge ndasafire rejection the no family ni odo one ni ndonekaga atiriri taru my brothers here yari aike ni athomu you know mena githomo ona re methutha ni ma no na igwa ndacagura a different route ya kwenda ngai na ndatwitwo ni go pursue ndeto cia ngai koguo ri hari kindu ndetagwo a religious fanatic yani muguruki wa horo wa ngai tondonekaga hingo ciothe no ngai utiuri ungindende ciragia kungi suffer rejection ya region muno na are you married? I am married. You have a family? Dena mutumia. You are a father of how many? Kamwe tu. Kamwe. Na your husband? Yeah, my husband. Godoro kamera ya. Yes. Tondu ukire guku America ni gutwira kana ukita guikara na ni kwenda ugathia your wife. Riu ri ndi kwenda kuga uhoro wa guikara na kwaga guikara tondu wira uria turutaga ri kigeithania tu wira uria turutaga ri no kumagaria no garuranio no garuranio riu ri my wife Susan na kaje tugetagwo Jerry ona nage mutumia akwata Su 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 no ale Su nera kero to joni yako na interview na Su ndio kugeithia emwe kwa emwe ma Washington no ando mamenye Seattle Washington mwana America matikaga Mombasa yasha matikaga wende na ndetha mbira mai na ha no wai ma secondary ni guthie ni ukirie githomo hau ni ndacokire riri ndarikia gwika atini ndaingirire into full time ministry tondu riu full gospel ni majoire na maki mundu ambaga guthie through a system whereby ni ura kiroragwo nigetha coke utoro cukuru riu ndakiroragirwo ngicoka ngitomo theological school koguo ri is it good to ask what was career yaku ya mbere ya riki career yakwa ni ndioi undu ungi
ndaingĩrire ũtungata oguo tu let alone kũrĩ kĩmaũndũ mangĩ magĩciarĩtwo ĩndo igũrũ rĩu nginya ndĩ ndagĩtarĩ tatũgwetera taitũ ciothe ngiuna gakara taitũ iria wĩna cio thaa ici rĩu rĩ orenda tũtwarie kĩrĩkũ from the lowest ndatwĩkire missionary then ngĩtuĩka missionary kwa Bukusu na Teso alafu ngĩtuĩka mũtungatĩri na hĩndĩ ĩyo no ũrakorwo ũkĩendagwo nĩ Ngai na andũ rĩu nĩ ndanjĩrĩria rĩrĩ onakorwo nĩ ndasaba tu rejection twa mũthemba rĩ no kiugo kĩa Ngai rĩ nĩ kĩndutĩire wĩra ngĩcoka ngĩtuĩka mũtungatĩri missionary pastor pastor agĩtuĩka rĩu pastor in charge rĩ reverend wa Rock Church ngĩcoka ngiuma hau ngĩcoka ngĩtuĩka bishop ngĩcoka rĩu kuma hau rĩ rĩu nona ũgĩkinya bishop rĩu kĩrathi etagwo rĩ bishop wa region no the full gospel do right maka no ndacokire ngiuma ndaumire full gospel ndaumire full gospel katene no ndaumire na kĩrathimo rĩrĩa tondũ ndendire gũthoma ndendire gũthoma na hĩndĩ ĩyo gwakĩrĩ na tondũ ndekani makanitha matikĩaga maũndũ kwagĩa na ngucanio kidogo rĩ ngĩmenya ĩno tondũ yumĩte igũrũ ndĩkagore harĩa ndĩ tondũ na nĩmenyagĩrĩra ngoro yakwa mũno na nĩndathũire mbara kuona andũ erĩ makĩrũa rĩu kwakĩrĩ na andũ erĩ na nĩ affected na gũkũ koguo ngĩmenya kĩrĩa ngwĩka nĩ gwĩthara tene koguo ngĩrequest niĩ nĩ ngwenda kũ-release kanitha nĩgetha ngathome na nĩho ndathire gũthoma ngĩthiĩ kuongerera gĩthomo thĩinĩ wa university thĩinĩ wa theological college it's an university right now tondũ nĩ East Africa School of Theology tũkinyĩte bishop rĩu rĩ ndauma full gospel rĩ nĩ ndambĩrĩirie an organization mwathani nĩaheire mũrigo wa a humanitarian organization mũrigo ũrĩa ndambĩrĩirie rĩ nĩ mwathani anguithirie mũrigo wa andũ arĩa matigĩtwo mareraga ciana marĩ aiki metagwo single mothers na ciana ciao na widows na ciana ciao rĩu na widows akorwo nĩ marikuo kũngĩkorwo kwĩna widows mũndũ rahat in the family whether the marriage iria iragerera shake-ups mwathani nĩaheire mũrigo mũno nĩ ũndũ wao hena mũtumia ũrakwĩrorera na ngoro yake nĩ inamĩte hena mwana wa ndigwa ũrakwĩrorera thaa ici na ngoro yake nĩ inamĩte na kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩtũmire tũke gwĩka interview nĩguo tuinue twaragũre ngoro ĩyo ĩinamĩte tondũ na maandĩko marakiuria ngoro yakwa ũinamĩte nĩkĩ no mũtungatĩre ũndũ ngũkũũria ta kaĩ watũkia Ngai we nĩkĩ mwĩna Ngai we he kaũndũ mwĩgako no watũkia Ngai tondũ rĩrĩ mũracugurikia atumia ndigwa na ciana cia ndigwa no sikũbotha citiraigua mũtũgatũkirikia tondũ rĩrĩ Ngai mũtugo ũcio nake nĩguo tondũ rĩrĩ Ngai is the father of the fatherless and husband to the widow tondũ rĩrĩ we ndora ũgĩtukia Ngai reke ngwĩre athuri rĩ Ngai no mahete a special grace ya mũthemba na special grace ĩrĩa mahetwo rĩ nĩ atĩ mũthuri ũmũthĩ angĩkuĩrwo rĩu athuri aingĩ matihotaga gũikara mũndũ arĩ wiki nginya wiki ya macakari ũkona mũndũ ũramũmĩrĩria nero ina wacirũka mpaka ciana nĩirĩte mũthenya mũthuri ũyũ rĩ tarĩu rĩ mũthuri ũyũ arĩ na maproti aracarania na mũgũnda rĩu angĩciria atĩ onakorwo nĩakwĩrwo nena ciana haha rĩ ciana ici ndagĩũka gũikara haha makũrĩa kĩ rĩu amacaragĩria nyina ũngĩ na magacarĩria nĩkĩmwĩkaga ũguo na Ngai rĩu rĩ nĩakomboto tondũ mwĩna Ngai rĩ ona nĩngwenda kamũtugo kau Pacific Waves International Television, a TV close to your heart. Most educative interviews, transformative shows, brings you live experiences to help you learn and be entertained.
Pacific Waves International Television, a place of nourishment. Athuri rona makihati muno ri muthuri ucio ni athirifa muno no kinya gukorwo kwina kaundu kwina maundu maiganona magiro ni ku address muturire-ini wake no ti aingi hari na itepa hari igana ri tukorwo na athuri kindu 10%. Ndayo mundu gukunjoke ndona ri guni kingai ati ashugulikagira tu we ndigwa tona mutumia atigwo ri either kana ringi marriage ni ya break ri ni wonaga mutumia ucio ni ageragia kuruirira ciana ciake muno akauga ndingienda mundu oke ringi amenere ciana kana kikuo ni akwamba guthika ro ona sikomara ogara guta murari kana thero ri akoragia ni ukwenda ciana ciakwa akwiraga ndina ciana ithano ni ukunyenda nacio ni maragi horo wa kamukwa wenda ng'ombe kamukwa riu nona riu kairi no kinya igire hau ugikiambia murigo ucio wa humanitarian na meta humanitarian yani yetaka tere da jirije organization to meta na register to mwathani agwithirie murigo wa andu aya muno etagwo Mothers Care Initiative Kenya. That organization yari mwathani agirire ndimurithire is it still active? Yes, very active. Mothers Care Initiative Kenya. Mothers Care Initiative Kenya. Initiative Kenya. Leure ma logo yayo ri ni moko manyitete a breeding heart na niko fatara logo yo enyitete a breeding heart a breeding heart goro ira breed ina miaka igana to the register ri that organization register to 2013 ko ne kedo miaka kenda ni miaka around kedo kenda. What have you achieved? Niki wa achieve it na kenda achieve ri organization ni ri tondu ni undu wa responsibility cia kwari ni dana ile andu atumia ni to dame oberezaga gacari atungatiri mwathani aheire murigo wa andu aya kuriza anamiri da huthagira andu ana Christian lawyers nigetha madeal na haki ciao cia bururi na cia iguru mamenye uria ngai Christian lawyers not just lawyers Christian lawyers two Christian doctors ara madiraga na riri na afya cia miri yao nigetha matige kwirekereria nundu wa stress na madeal na stress management no rito na depression alafu ga involve riri mundu witagwo mutungatiri ri ageka counseling na akahoera mundu uyu na kumwera ginya maundu maria mothe agikorwo agerera ringi mena history na thutha nona kugo maundu maya mothe ni catered for legal you da approach aga mafegi nigetha mahote ku finance atumia aya mutumia otige ku misuse ahote kuyaka na geria kurumirirwo na atige gutegemea andu. Do you feel in the last 9 years you have achieved? I have achieved. Mission yako yari ki? Kala vision. Mine was that ugo mudigo ucio murigo ria ngai ajiri ajaririe tiriri go raise aname to ni undu ndonirio na hindi yo ndironio ri there is something that had happened hari undu gwekikite tondu hindi yo ni diagnosed na cancer riu ri ngiona matuko makwa ri ti maingi no murigo wari mbere ni kungangana ndanganganaga na ngai riu ngona ndihota tondu riu ri wa mbere diaman de mudrume na ndiratumwo kuri atumia guthi kuriithia atumia acio ndi ndahota gwihaka giko riu guti tondu andu acio guti mundu endaga muno ku identify nao nginya kanitha-ini ona bara gukora ni raithi ni ukwanurwo ni ukuguthwo tondu ni ukuona wa associate nao ri wa associate na ciana ciao ri ni ukwirwo maundu na hindi yo uririkane Kenya ni ri kwari na riri na ciana nyingi muno cia mungiki matukane you know ne vigilant na do vigilant ni rageria kurwa naya no ciana nyingi ri ni ile citari na kiria tucitaga tiriri thini wa Genesis 16 yuga tiriri ni mwana ure wa Ishmael wa Hagai ati ni mwana wina roho wa digiri ya mutito mutukateri ni kondo tweka rugano kau ka cancer in brief no ni wa uti horo wa single father single mother na ciana ciao heka debate karare ho oguko one of the states guko America ni kondo gukahute briefly na duka no kaigwite no kondo kaigwite ri ni ndi kaigwite na gasamani na ndo meka undu ni kau single mothers maka come up maka request married wives
marekereria athuri ao moka matuike father figures father figures ciana ciao tio mena bata na athuri aya maka request married wives can you allow your husbands moka matuike father figures ciana ciao yes na masoka magathi to next time na magaetikira ko ni da identify mutumia single mother identify mutumia fulani yes muthuri fulani is a responsible dad yes gamwe hokera ciana ciako yes no kaundu kau gathiaga no gathina tondu riri atumia ni mayuga riri ni turenda nginya we father figo koya ciana yes ugathi gwaceria kama seria no mecokerie-ini ri ni ukora ni ukiharirio dina ni ukiharirio dina ucokia cia Now, challenge iri ri hori ana thini wa undu ucio ri wina a lot of challenges tondu one ni demand ko marahinga you know ni hari hakinyire ari atiriri ithu ndaigwa mutumia arauga atia ni ndirabatara we na ndirabatara kiria uraheana o ciana tu ukoro we ni we father figure father figure nigetha riri o nigetha tu ciana icio ri ikagea na mundu wa ku identify na hau ni huru ndakinyire ni ho ndirakwira ciana cia single mothers itiari na a father figure muturire-ini wao mangihota riu ndama nigetha mahote kugea na a father figure ni thirikari uria mugite the shoot to kill ona mugike no mangigwo hamwe mateithio kuonio wendo ciana ici hari roho tungimunya thiini wao to ciana icio iracaria gutire kindu kingi iracaria riri kurihiria ringi manyina to ringi muthuri ni okire akimahuthira nyina akiciarwo ni ndiagite njiarwo thiini wa thi no umiririe no githio ngihikania kungi ni watutigire ndututhomithagia mami no nganganaga na no gu riu mundu uyu riu nyake mami ni anjia gucaria mundu a father figure and handu anjia gucaria mundu muhikanitie nigetha amurehe in the scenario atuike a father figure ni hakugea na a very great conflict especially ndutukuvuja no kuvunjwo micii meige muno tondu onako no atumia ya single mother me genuine me honest ona the wife is aware I know no riute ugatire ni hakugea na conflict weta mutarani ri no ugiondo now twakinya Isaiah 44 yaruga atiriri matuko macio ni magakinyana ni maya kono makinyu kono mandiko barahinga no rafio urahinga urageria gucaria gaciraga koguo ri mathira mbere kana batige riu mutarani handu hatuongerere single mothers yaingire in the process haha kuri no maundu maria marekika Kenya tondu ni da trust ni mutumia wakwa ni a trust na atiriri ndakunengera mwarata wako ni ndakuhora ni murata wako ni anani approach riu ri undu uyu ri ni very hard in our society tita hindi ya Ibrahim ri ni anengerirwo Hagai athie na athie oe mutumia no na bad no ya cause conflict gatagati ka Hagai na Sara no kesi no ri mutumia honest ni ndirabatara na haya tarujira ni ri Susan ni ugatiriri riu ni ri ni ndakunengera murata wakwa we o father ciana ciake o father figure oguo no iba hari kaundu wa gweta hau waini ni ndacoke ni ndoi mwana ri asa father figure ri ndoi mutwara it is true game park asoke murekie stage asoke ika no leo ndugire ndiati ni arethie wiki haya umenye nigio na ndamanyitithania mari othe ri mari othe ciana ici in the process no igia na conflict no igia na conflict haya haria hangiri owe mutumia ri no ari nyitwo ni kaundu tiki no iri nyitwo ultimately no ari nyitwo ni kiundu gia kurehe thina na no waheire kwahota kugia ngui no kugia ngui conflict yo no ikugia ni mwathani aringire atumia ya kiama onako hari kindu kirekirwo giretwo riri evaluation you know research rauga atiriri athuri kuri hari muthuri umwe ri ni atumia mugwanja riu thaici ratio riu ni kuru muno
ni uthuthuria mwekera mukonde ni uthuthuria mwekera mukonde ona Kenya weho no riu hau niho thina uri atiriri nikio rona riu gwathie gacira kariku kurahitukirwo gacira gaka ona guku tondu riu atumia ni aingi wandugu aya nao ni anini riu gugigakinya hau ri ni tukorwo na ihinda iri manyihire kwa ndugu the girl child empowerwo muno the girl child in a way I don't know what will you do the boy child you do frustrations the boy child taruda kwira atiriri mwana wa kahiri kuria ri ni undu wa gukorwo ni aracaria father figure ri muiretu ni akwenda nyina na kina amenya ni akaumiria ni akona mundu no uyu ri ni arenda gutetera nyina ni undu wa haki ciake ndiathomithirio na muthi ucio emwoyo handu kana ni da baba ni akuire brother ciake ri ni ciokire igitunya mami mugunda na maundu macio riu mwana uyu ndagikura riu frustration ciake ri aguthie guciruta na njerenge either na kunywa ndawa cia kulevya agacoka akanywa nyamu iria iranyuo na guko makafo anywa mwana ucio ri ni athuka riu mwana uyu nginya kuhikania ndiro ni atumia makirehe thina na guku makiwa machangi barabara tondu mwana wa kahi ni atwikire so much affected tondu riu ni undu wa frustration iria aragerera na guti mundu na mo understand so in the process yo nagia na mutumia ugakora kuri maundu matarathie mataroka mutukatini yes kwathire atia no ndagona so na cancer riu ri ni ndagona so na cancer but cancer yari tene no do frustrations kuwa menyure stage ki ya menyekire okay ya menyekire ali no na hari ya berere ni ndagide na thina wa ulcers ulcers icio ri ni cio cia breeding ulcers so one time ndiru mutungatiri ngihujia ri ngigwa ngetengerio pulpitine ngigwa ngitongerio thibitari ngithie ndathie kororwo ri gugikorwo ni cancer kiria breeding ni na breeding ulcers hidio breeding ulcers citeka operation ni ciagiretio no hari daktari wetagwo Dr. Palcrea ni ariskire kumana guko Pokot ni ariskire akiwa ni agwika operation iriku agigika ko magikira magitinia kundu kuria kwari guthuku magira tumifira ko mufira omweri niguo in later utarianire na mwiri niguo akosere growth but the problem we ori yaumanite na riri thiini wa family line thiini wa family kogo legit mana thiko ni undu wa cancer nona kogo ona ndire gitweka candidate wake inheritance kana ni inheritance ni kindu kiri thiini wa DNA na haha ri niho rubara nona bara cia rejection bara cia mirimo ni angutha na ndio mutungatiri ne haha niho rutwari horo ariri kindu gitagwo tiriri maroho maria mahijakaga destiny cia mahijakaga destiny ya family tondu ni kuri maundu maria maumanite na muturire uria ningi wari na ku waturitwo ni aria mari buthutha taru aciari no mandiko maiga ati gakinyiria waganu wa maithe ruciaro rwa gatatu nginya rwa kana na ku thutha riu akora kuri muthingi wena maundu macio uciarite infirmities na mathina maria magoka tondu ringi wa muturire uria maturite itha mahikagia atumia ingi ni maitire thakame ni mekire maundu maria mothe mekire ma wihia riu wihia ucio ri no uciare maundu na tondu ithu tutiari muturire-ini ucio ni kana Jeremiah akiuga atiriri maithe maitu nio mehirie ithu ni ithu turihagio uru wao haya no ni kokoragwo akiuga akiuga atiriri ati marire matunda maruru ithu ni ithu maruragira Leo cancer no ri ucoka gutindike ginya leo cancer no ri to ni agora ri ni kindu kiria kia uria dada organizero Karen na ikianjiriria kundia na dakiro ni at an early stage na kindu kia mbere kia nguthire ni ndatwika candidate wa gikuo tondu ndagitari anjuririe atiri kwanyu ni gukoragwo na thina uyu ndamurire gutiri nigetha riri ekire bidii ndagitari mekire bidii tondu wamera ni kuriri kwanyu ri kiria giguthi na mbere ri matigwikira bidii tondu maramenya ona we muthii ta andu anyu
lo eto ere no athakame koguo ndamenye gutire nigetha mekire bidii konde igeto kansa no kione na njira ingi so and so that is how now the makianjiriria ukirutira na no kiria kiatumire njigwe thina ri ni kumenya atiriri kiria giatuma ngutho ringi ni cancer ri ni nie gusturago na ngai eto ndo gwakini na brothers yangi na matiri nayo na aria angi matikiri na mirimu ino ona kwa ringi ni magikuite ri no ni kindi mbere na ni nie muhonoku na ni menyanite na ngai ni giatuma injerere koguo ngiageria gwiciria ni tondu maybe ni ndirastrago na ngai kurega gukua murigo wa andu ariku wa atumia aya ni ndo agutigira giko ni ndo agutigira na mandiko maraiga atiriri Daudi akauga atiriri ndetire ngai leria ndari irimaini yamwe akinjehereria nginya guoya wakwa koguo yari ta punishment nini guo ndamitamire ndo hindi ndiari maundu maingi ndoe riu wathe njori yes na ni wikora hatikaine kana kiria tumathe njori ni breeding ulcers ni ciakira na itiguthumbura ringi no miaka na hau mbere ri ni acoka yatuika atiriri kwina growth niyo ya diagonized to dajirie kurwara na kuhinyirikira mwiri kahinyirikira kiundu fulani riu guthikororwo ri magika makiruta biopsy riu makiruta biopsy makiruta kanyamu thini wa maka growth kau niyo mathire magikora ni cancerous riu kuma hau ri riu ndiakenjiriria gutritwo no itambite gutritwo diagonized dathire kirimaini cancer ni ile maritwa kuri cancer ya kina riu ya cancer stomach cancer riu ri like gorie how many years ni miaka ingana kuma ndio stomach cancer ya nyitire riri ya diagonized 2010 riu ndi mundu mugima situation yaku ihana ate riu ni njega riu ndore ndathire nginya wheelchair-ini ikindindika ugithi nginya wheelchair-ini yathire nginya stage 4 yandeire nginya maguru kwa nginya maguru. Are you married by then? Gethi na wheelchair. Are you married by then? Yes. Riu they married no de na wheelchair. How did suwa ile horo yake? Riu weka ogwo kwi ngai matuine ucenjagia history. Tondu ungiaga mundu spouse okuku understand. They know maundu macio. Wakwa nginya guko wakwa kuma ha. Kuma haha. Kuma haha. Kuma haha. Johero. Johero. Wathi wakwa. Ndathi. Eni. Situation hiyo ikara miaka igana. Leo situation hiyo ikaria mieri 9. Soon you are supported you. Muno. Okay. Muno. You need a family to support you. Ona ungiaga reject na jari kana ringi andu makuoneta torathie ri na ni marike andu marikanagia na andu muno ndo gutika murigo lakini the family really stood with wewe ukoro wanakorwo victim word tocio ri before twire tene bataratara ri kwana wanekirira ri ndorore kamera ino yes uhe mundu mwihoko mundu hiyo uragera maundu ta mauna ni ara tuigua thini wa interview ino umwaririe kiugo so kitwewe ta mundu wa ngai ri ni metaratara ko acokire kuoya no ukorwo wari a victim of cancer yes riu ri ni no nyende gukumireria mundu uhoro wa riri uhoro wa kumenya riria wokire wombikire ndaine ya mami ya maitoguo ri ngai ni oi na ni oi mandiko maiga atangathaga thini wa Isaiah atangathaga mwisho kuma ukiambiriria na ni atangathaga nginya mwisho wa family towe even family ri ole okite thini wayo uciarirwo tuguti mundu acaguri haria guciarwo tondu muthi ko ni ndaheo no heo na fathiri ni sio no no juge kurengenda guciarwo ndingera guciarwo ko ndaciaritwo ni mathina maria ndari Como ni hego asagura ko tigari ujoe destiny ya family yo yari neneri hani ndo haria nginyete ri miake yo igerirwo ni kwenda guciarwo ringi ni ngiendire guciarwo jokenda ciarwo no jago ndegwe family yanyu ya nginya mundu munene muno kwa CEO kwa safari no to ya kinya au ne bara gwenda wambe urore wambe he mundu mwiho ni ndo ndenda kumuhe muhe kwati mundu ratera morito tamau na ndaramenya kuria akaimirira na ndaramenya kuria akoimirira njuge gutiri mundu wacagurire haria ugaciarwo wekorire ku waciarirwo na no destiny yaku uri tugiari na githungu ni ari predestined igai riaku thini wa ngai ri ni ria thondeketwo koguo kiria wagirwo ni gwika ri ndukanetikire kindu kiuru thini wa thi no
nĩ gũkua ngoro na gwĩtĩkĩria past ya thutha kana maũndũ marĩa ũraigua na andũ thĩinĩ wa hali ĩrĩa ũragerera nĩra ũrĩa ĩranina andũ ĩgagwĩkĩra guoya ũkona ta to gũthira tao ũgacoka ningĩ ũgacoka ũkerora ũkeiguĩra tha ũkemena rĩu hali ĩyo nĩ gũgũikia thĩ to ngoma endaga rĩrĩa wakua ngoro rĩrĩa waga kwĩyũmĩrĩria mũtũrĩre-inĩ waku na watua itua atĩrĩrĩ niĩ na Ngai we can make it utige kuga we wiki no kuga we na Ngai no to hote na nikio Ngai to no Ngai unjigite haha kugo nie ndehoka Ngai no ndure ni ni kurega ndaregire gukua atiriri mutukatiri ni taratarere kuoete weta mundu wa guteithĩrĩria andũ hihi arĩa manakorwo me victims ta ĩyo kana we wahona nĩ ũguo aca ni maũndũ mau aca nire tondagereire ihinda rĩritũ rĩa treatment na ngĩaga andũ rĩngĩ mangĩakire kũndeithia mũno rĩ Ngai nĩ aheire andũ kanitha I thank God nĩ ũndũ wa my bishop na bishops arĩa angĩ aitũ na ndungata cia Ngai iria ciakuire mũrigo na makĩndeithia kũrĩ Zibia ĩtondũ ũrugo marĩ zire mbeca na andũ magĩkĩmomoka kũndeithia tũkĩrĩ mbeca ngĩtwarwo India rita rĩa mbere tukĩrĩ mbeca ngĩtwarwo rita rĩa kerĩ na mwathani akĩndeithia gũthiĩ ũndũ ũcio ndũngĩtũma ngire tondũ nĩ andũ Ngai ahũthĩrire nĩ andũ Ngai akuithirie mũrigo nĩgetha mandeithie ona niĩ njagĩrĩirwo nĩ gũteithia andũ arĩa angĩ nĩgetha ona orĩ marais kuma situation inĩ ciao na that is mũthĩrĩ mũrigo wakwa mũnene nĩ kũ-deliver kana gũkũra rũciũ rwa andũ rũciũ rwa andũ na rũciũ rwa families nĩ ũndũ Ngai ona ithuĩ no atuĩkĩte rĩu gĩthũngũ no njuge atĩrĩrĩ ithuĩ we are product of grace nĩ ona niĩ ndĩ maciaro ma ũtugi wa Ngai moimĩrĩra ma Ngai tondũ twarĩtwo kĩrĩa India ũgacoka gĩkĩrwo PET scan ũkerwo wĩna niĩ nderwo ndĩna mũrimũ wĩtagwo atĩrĩrĩ differentiated small cell lung carcinoma nĩ andũ acio waigua kĩhau differentiated kĩari waigua kĩhau cokera nĩ differentiated small cell lung carcinoma ndaigure noma yani niĩ na ndianyitaga nginya mũndũ differentiated ndeto njega nĩ iria njarie Jesu nĩ mũrĩithi wa mbũri ciake ĩtũngĩũka atuĩka maũndũ mega gũkira nĩ hũthũ ĩndĩ kwaria nĩ kwendana Kĩarie wa Prestige akũrehagĩra itugĩ cia bata andũ marĩ gatũ speaker wa county ya Kiambu muthenya wa muthi etagwo muthuri Stephen Ndicho mheshimiwa thank you very much mwathani agocwo amen ndatigĩrĩirwo kĩruta ũira of course tiga wira ndikire mũhunjia wohoro rĩa mwega the icons ukamamenya ona ukamenya marĩa bekĩte ona makwandĩkwo mabuku-inĩ ma kĩririkano bũrũri-inĩ mũndũ wa Njeri karibu America mwana witũ yes Jesu nĩ mũrĩithi wa ng'ondu ciake nĩ tabarĩra ya gucia njũng'wa mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Radio and TV ĩgĩterefoni Kĩarie wa Prestige mũtungatĩri nisi nginyanĩrio kana ndegwa CEO wĩkwa Safaricom nĩ brother nĩ my brother brother my brother ndũkĩnjethereka wĩra bana special no ndũkĩnjetia maratathi bani tũkĩgakinya hau my brother thĩna na ũrĩa aretwo atĩa Peter Ndegwa is the current CEO of Safaricom no yakinya hau tiguo twari tuhurite wa ngurai na guku moimĩrĩra nĩ rĩrĩa mwathani andũgamirie rĩ ngĩrũgama na magũrũ na ngĩhona miraculously 20 maũndũ maitũ rĩ magarũrũkĩte na mĩaka ĩyo no mandĩko mwe atĩrĩrĩ mĩaka 1000 nĩ ta thikũ ĩyo ĩmwe Ngai no cenjie kiundu onekane tokite miaka 1000 na kou ni mwena gya andu atiriri ni miaka eno mundu macio mothe meka ni ma miaka yo ni mo makunukania maundu no ni hari undu twekire tiga riu uhoro wa guthie India tiga uhoro wa ki ndiria mwathani andugamirie ni mandiko moigaga mundu muthingwa kuragwo ni umenyo ona mutukatirira akiona tawe na ndebe cigana ona ndebe gutuga uhoro wacio riu kinya ndebe-ini ri twagire na encounter mwaka wa 2018
ngeta andu mucie tukigana uri andu mathia December ni ndia thiaga micamanio no hindi yo ni ndendire gwita andu othe moke tucokanirire na nigetha riri ona ko tutiendanite ri na tutiari uratari no andu family itari urata nginya my sister matagiukire tondu ari gotire no cio retana no aria mokire to twari andu anana tuoka mucie ni twageire na ihinda nie ngiaria kiugo kia Ngai na ngimera twathire kuna my wife no ngimera atiriri I need to share ni gwenda kushare na inyue nigetha riri ndimwonia atiriri haha turiri tio twagirwo ni gukorwo tariu nie ni ndaguthwo ni cancer na mwathani ni ahonia no riri inyue nyuothe ri muri candidate wa nyamwiriko owe na kindio kahona aya gicoka ngiore atiri tariu my brother ri arutaga wira na East African Breweries ari mundu munene muno no gutire kindu yakaga wakora andu acio ngi othe ri mena mbui na timiaka yao no kana wa frame uri amande kumwigete thini wa bandia ati ena mbui na ndoi ni stress yani kinyoka ya mbui ni ngiseta ucia ugu ntunyamo ona ni ndani na to white twa muthemba no tikiria tisio tonga kana cia gitio ona tondu ya mbui nduri kamugunda ncio matarania ncio mathina riure o mundu ina tundu twake na stress wakora tuguthitwo ni iconoko na muturire wa limitation wa muturire wa no family anyu nao ni muri arathime riure ni hondi ndakora hau niho twarathimeiru tondu uria twekire tondu tuoka hau twageire na igongona mbere ya Ngai ya kuga atiriri ha mwathani tigo twagirwo ni gukorwo turoka gukura destiny citu tuoka gukura muturire witu uria Ngai waugire kuma kiambiriria tugakorwo mwathani ututwareho no riu tugiakinya hau ri kuri maundu twekire uri wahe andu hori community nginya matari ahonoka nikugoroka kila mtu nigetho kwa thakameno ya Jesu ikigira thini wanyu yarie maundu mega gukira thakame ya guku tukiyamurania na tugitengithania na family yagu na family yitu tugicoka tu disconnect tugicoka tukiraise anota na njira ya ku give sacrifice ndathomire riri mukiambararia Ngai kirogo na scripture ya thino wa Isaiah 25 yugite ati mwari wa 6 kirima-ini giki ngathondekera andu akwa irio you know I got a gamu thondekera iruga riu ri kwa ni mathufuria maria makorogwo ma mici kure gicagi makorogwo mari mairu na guko ni kuhia nikire ni bio ndamandikire maritwa uguo promotion favor oguo ngera mundu athie thutha wa thufuria tucenjanie we came together tugicoka tukihoya tugicoka tukigiga kirima-ini giki ri Ngai ni akehereria ni akathondekera andu kiruga kirima-ini giki Ngai ni akehereria andu giconoko kirima-ini giki mandiko makoiga ati ituria nduma ni rikeherio na muico kirima-ini giki gikuo gikamerio kaimana uguo niguo twekire tugicoka tukioya sacrifice tukiikia hau thufuria icio ngitangatha ngioya mbeca icio ngikirira my mother basha ngimura twarira bishop wanyu wa full gospel muthie muhoe uge atiriri ino ni igongona ria family ino tutikurira ringi na tutigutura muturire wa muthemba uyu nigetha riri tukorwo kuma kwa maundu mariku na Ngai ni egwekire that was 2018 2019 how no kwa hingukire mutukatire uri nikiore ka America ukita guikara nikuona ngite no tuhe horo ande riu gwikite uguo mwathani ni aringa kiama kuma hau ri my brother ndakioya Safaricom 2019 tweka igongona 2018 no na igongona ni riaragia na kigongona ni kiaragia gikitwo genuinely na tuyohonanite nginya na tiri wa gwitu twacenjirie ritwa o mundu wothe ri agicenjia ritwa riake riu twitanagia na ritwa ria surname ithuothe ndegwa tukirega macio mangi ritana ambassador ria urari rutako riu ri twekire uguo kwi Ngai matuine tondu Ngai ni acenjagia maundu gugithie uguo hari kindu gietagwo tiriri muthikiriria utanarekere muthikiriria turenda guthie kabreak kanini muno na tugicokereria nituka gutiria tukigwa ritwa riri ndegwa ri kurathia atia na gikorwo subscribe te thini wa YouTube itu thia hau hena kiugo subscribe kiaredi hinya radio na tugicokereria ri turoka gutiriha Pacific Waves International Television, a TV close to your heart.
most educative interviews, transformative shows, brings you live experiences to help you learn and be entertained. Pacific Waves International Television, a place of nourishment. Muthikiriria nitwacokereria handu kugaga muhuthiraga surname nguga tere tuhuthagira surname nigetha tondu riu niro ritwa twa sanctifyire twaritheririe mbere ya Ngai nigetha ri attract turathimo na tumire riu ri mwaka ucio wa 2019 ri mwathani ahingurire njira na ngigioka ni na dia uria ndagiukire ni kiama tuthie na ihenya nigetha riri wone riri maundu uria mekikaga na ihenya mekikaga na ihenya nindagicokire gugituika atiriri kuri okay riu kanitha ri UN nimenda kuigua mugambo wa kanitha nona mugambo wa kanitha in every country na koguo andu makiheo opportunity ya kuiguika kanitha wiguike hau niho ritwaingiriire riu ri ugacario bodies ciga nona ciga gukurecommend riu ngikirikommenderwa na ndari commendo ti tondu waki ndehererio gikuniko kia rejection ndahumbo gwitikirika riu ona haria hario ri tondu clergy andu aria metagwo senior clergies I'm not the only one Kenya ni andu anene kuri andu maigwikite no ari commendo ni andu atatu ni group ithatu ko mutugatire no rugame uge iguru ria thana uguo iguru ria thana nene ho kunjiraga tuta nathie kiraindi cuini yes ati Jesu na ndore akure mendugo magia ndokagia ngoro ciao thiini wa Romans uga atire okire kuraga na njira ya mwiri wake gikuo giake okire kuraga uthuria wari gatagati gaito na Ngai riu ni undu erutari riu akiherio ruthu tukigia ratana ki riu Jesu na ari akureme ki the story is becoming sweeter and sweeter and sweeter mutukatire ne kwenda gukuria in your life yes tondu andu anene ta inyu tutiona ta mara korona stress kana ki ni na wana koro in your own moments yeah riu ri wana koro in your own moments mono ona tire mwe ni dana attempt suicide maita macio maigwa ndahonokire ndi kama na stand 5 meaning angikorwo miaka iyo ri iyo hau gatagati ri na ndihonokete ri na ndacoka ndagituika nginya muhunjia na kiri ndirenda kwiyuraga niki kuri handu ukinyaga ugakorwo na riri na muturire wa riri kuigwira tha no kaigua total onagire kuyuraga ndanagia kuyuraga commit suicide ona ni thiete ngaheana giathi kanitha ngahe kanitha giathi huri communion menyete waini ni ndeita niko noga you know utimundu tari wakinya haro kaigwa ni onogirio ni muturire ukaigwa ni onogirio ni muturire na to future yaku ri totally na future alafu ugakora ukagia na riri na kindu gitagwo bitterness igakuingira rwa ngoro nikionaga mandiko maiga thiini wa Hebrew 12 ati wimenyere ugie na kiria na kiria you know kugia na bidii niki wekere kio kugia na thayu na ndothi no thingu gutare mundu kona Ngai ugati ukimenyagira wega wa Ngai ndugakunyihere nigetha muri wa ruru ndugathunduke thiini waku guthinie no thiini ari yake kile kige personal very personal yes kwe mistake wana ka in life kuma wemenya uririkana tha icio kerira of course they know muturire ri every time when especially when ministering do giaga mistakes do giaga haha na haha do giaga kundu wa fatarite you know gwika no gikora you know weka na njira iria tagirire kana ringi ni kuri undu weka you know ta mundu no hego ki utungata-ini no atwika no korwo we involved thini wa bara wa korwo ringi no hitia kana ringi watu matua maria tafatarite gutua taru ri thini wa kanitha ri twana you know twana reherwa andu ukaigwa atiri no agirwo ni gutangatha to excommunicate mundu ni kwari na iondo icio no gatindikwo ni athuri no gakora piu wa destroy destiny ya mundu na njira ya kurugama ukauga tutire no shirika na mundu uyu to kone hairwo na anafathi yake nikio ni ndaregire gukorwo ri ngiona maundu maya ri makuninaga andu ri ni moru muno na riu Ngai ni mwega no mundu wanatangatha
Nĩũtindĩkirwo mũno. Nĩũtindĩkirwo na ndini ĩrĩ yau atĩ matia thoma kwanza furu rĩ. Ona constitution ya kĩragwo ũguo. Constitution itũ rĩ yaugaga mũndũ eka atĩrĩ. Aikĩrio ndirisha, aikĩrio ngoma. Rĩu no menya rĩu ũhoro ũcio rĩ nĩ mistake yarĩ njũru mũno tondũ tũtiaheire andũ nabathi. No Ngai nĩ mwega tondũ rĩrĩa ndagĩire na aciari mandeithirie ũmũthĩ akĩroho arĩa ngoretwo nao nĩ mandeithĩtie kũmenya that's not right. We don't destroy andũ. Mũtungatĩri Isaac Ndegwa ekora akĩendagwo nĩ andũ na akĩendagwo nĩ Ngai. Na rĩu nĩakinyĩte haha rĩ. Yes. Mĩaka 5 ũrona ta gũkorwo ha nĩ ũngĩenda gũkorwo in 5 years to come. Oh my. Niĩ mĩaka 5 ĩgũka ngwenda gũkorwo ndĩ mũndũ ũrĩa ũimpactĩte mĩtũrĩre ya andũ. One, ngakorwo nyoneire ngorwo bandĩte kũband tondũ niĩ ndutaga wĩra wa humanitarian gũkinyĩra tarũ nĩ ũnjũrire kĩũria kĩa andũ arĩa kana nĩ ndanahota gũkinyĩra andũ arĩa cancer. Ũmũthĩ rĩ kũrĩ nyamũ igĩrĩ very major. Ĩmwe rĩ tũranjĩrĩria kĩndũ gĩtagwo hospice. Day initiator wayo. Hospice. Hospice. Ĩno andũ arĩa rĩ cancer. Kũmateithia andũ aya na mokage kũndũ makarĩaga kana makaheagwo ndawa matarĩ na kĩrĩa tondũ na gũkorwo makĩ encourage no ikorwo hospice na yakwo kanitha-inĩ gwitũ. One of our churches in Laikipia. In 5 years to come. Wena kĩoneki ta kĩu kĩnene ona nĩ kĩambĩrĩirie. Kĩu tũtindĩkanĩte nakĩo mũno tu. Ciana ciĩtagwo rĩrĩ harĩ ciana we have raised a team. Ciana cia rape cases, GBV, gender based violence. Rĩu we are gũkinyĩra ciana twĩna ciana gĩkundi makĩria ya igana harĩa Nyĩrĩ tukamacokanĩrĩria tugacaria nyũmba makaigwo kũu nĩgetha mahote kũrescue destiny ciao na nĩgetha rĩrĩ mateithio kũhona na macoke to equip mũciĩ ũcio mahote gũikaraga kũu na tuhote tucaria haki ciao na to ĩyo kwĩna ndĩna other nyamũ iria ingĩ ndabandi kĩndũ ta ingĩ igĩrĩ handũ. Rĩrĩa tũrĩ gũbatara nĩ tũrĩ gwĩta to mũharĩrĩria wa tabarĩra ĩno aranjĩra tũtige ndagĩka igĩrĩ na ndũ nĩcianyiha ona nĩ ndona mathaa mahanyũka mũno. No rĩu mũtungatĩri nĩ ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ, have you identified some gifts? Yes. No ka mentor some people. He mũndũ ũngĩrora uge I mentored this person no tuĩke proud na ũrĩa areka. Rĩu rĩ ona ti ũmwe He mũndũ ũngĩrora uge tondũ ti ũmwe Paul rĩ identify Timothy. Yes. Come and stir up the gift. Have you identified somebody who come mentor? Yes. Rĩu rĩ nĩ identified na ti ũmwe na nĩ ũndũ wa kwenda matikagĩe wũiru rĩ o mũndũ rĩ arathondekerwo kara-inĩ gake wiki ũrĩa ũngĩ arathondekerwo kara-inĩ gake wiki ona kũrĩ angĩ ũmũthĩ me mawĩra-inĩ kũu wa my brother o kĩũndũ kĩu na gũkũ tũrĩ ũkĩmamenta na ũkĩmateithia na ũkĩ-impact mĩtũrĩre yao nĩgetha atĩrĩrĩ ũngĩkauma rĩ tondũ matukũ maitũ niĩ ndĩna mĩaka mĩnini rĩu ndigarĩtie njerere wĩra mĩaka ta 57 tigare we agũtũra extra maobici maya tũrĩrĩ ndigarĩtie mĩaka rĩu ĩna ngũrũ nyumĩte rĩu ĩyo mĩaka ĩna rĩ mĩaka ĩyo ndigarĩtie na rĩ rĩu nĩ ndutĩte ĩrĩ ndarĩ 6 rĩu ĩyo ĩno ĩtigarĩte rĩ I want to do something significant na toguo na niĩ njĩke kaũndũ tondũ rĩu ndĩna kanyũmba ndĩna kamũgũnda ndirarĩ na kĩnanda mbere tũtiarĩ ona ũcio angĩ rĩ mena tũnyamũ nao mũtungatĩri ndĩrenda ũrore kamera ĩno. Yes. We mũthikĩrĩria na mũroreri contacts details iria ũngĩenda kũmũhe na ũrĩa wonekanaga na ndaiguire nĩ ũrĩ rũrenda atĩ mũndũ angĩingĩra akore maũndũ marĩa wĩkaga ũcoke tondũ nĩ njũĩ nĩ ũprofesaga maybe in 1 or 2 3 words ũprofesaĩra mũndũ ũcio ũinamĩte ngoro na mũndũ ũcio ũrarora akona destiny yake tetarĩ na mwerekero. Okay, rĩu rĩ ũndũ wa mbere rĩ nĩ ngwenda kuga ũhoro wa contact citũ rĩ rĩmwe rĩngĩ mũndũ nĩ endaga kwa personal personal
no njage na mbeo ri no mundu ngena gukinyira no agere gwe Pacific no agere gwa Pacific na ni agere gwa Pacific kire jigo guikiria ngore bataro ya kene alafu tu no we get YouTube hale Gospel Outreach World TV International ere ni wa thiere yukugora YouTube mesha manio na maundu manene But that's you call on the Hebrew. Gospel Outreach. Gospel Outreach. Gospel Outreach. Gospel Outreach. The founder ne Evans Mrima. Bishop Evans Mrima. He passed on. My bishop, Bishop Steve Macharia, is known. Mrima ni ule wa kuliendo makehigora kile ato alioke. Na miti mutumia ucio Bishop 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 ule wa imire no horo ucio atetoka hoe alioke. Amzoba. No amzoba. Amzoba. Leure. Denda mundu ucio ina mitengoro. Yes. Dana muhoko ndoi kule kaimire. Yes. Just Professor ya word. Niguto ikesho ito. Mundu wa mbere ngwenda kuga ni atiriri ona tukirekia ni ati Ngai gutiri undu atahotaga na gutiri destiny atangikura kana kuhonokia na hatima iria ciothe cikitio mutitore Ngai ena ikanyitwo migwate Ngai no ahote gucokia farafara na rathime mundu koguo ngwenda kuhoera mundu o wothe within wa family o yothe etuikite hijacked kana muturire wake watuikire hijacked destiny yake agikora ndari nayo ni atuikire ni aheririo muturire wake. So I want to prophesy today na kwari atiriri otukuri niguo gukoragwo na kiriro no rucini ri nigukoragwo na ngemi na njuge atiriri ndugutora thiini wa thina ucio urabatara kugia no menyo omandiko maraiga thiini wa Isaiah andu akwari matwarirwo ihamirio ni undu wa gwika ithamirio ni undu wa kwaga kumenya no umuthi umenyo uria wamenya ati umuthi mundu no ekure no arwirire family yake no arwirire muturire wake na uge hau dakinya ndiguthie na mbere ringi limitation ino na to nginya okwe ni ndaregire gukua ta mundu ngiuga to ni ndina ritwa riu andu angi no mathie aria marenda guthie ni no ngwenda gutura. You can fight for that to nginya uharagane to ria andu angi maharaganire koguo situation ki uragerera ri to nginya gikunine no urugame no gatuika woira to ria umuthi I am a walking miracle. Nie ndikia makirathi no muthi Ngai no akuhonie na aguteithie no tweke uteithio nginya kuri family ingi na koguo ni ngwenda tuhoere mundu uyu na riria Ngai agatuhe kanya kangiri ni tugakiaria maundu manene mangi na Ngai ni agututeithia. Sawa rekei tuhoe. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tugucokeria ngatho ni tondu wa muthikiriria witu ona mwiroreri witu. Mwathani Ngai witu andu aingi ni magereire maundu maritu muturire-ini wao na amwe nginya ona matiramenya to mandiko maraiga ati ona Ephraim ndamenyaga akauga ati ari na thina atukanite nginya na ndurire atunyitwo nginya hinya wake na ndoi uguo niguo andu aingi makinyite otoria na ithuĩ twakinyite ona ni ta mundu ndakinyite ndiamenya kiria kiandiaga na kiria kiandunyite hinya wakwa no umuthi Ngai ni unduritie no kahe kanya kangi ga gutura muoyo no kahonia ona aria angi Mwathani Ngai witu wa muoyo ta CEO kiari Mwathani onake ni umwikite wega no kamukinya hati hwari he is also a product of grace na tugucokeria ngatho tukwenda kuriricia utugi ucio wa kwambararia andu Mwathani aria methi na aria Ngai witu matari na kirigiriro kumambararia nigetha mage na kirigiriro na koguo twandikire ndagika ino gutire o wothe watu thikiriria na gutire o wothe watu irorera muturire wake Ngai ukuharagana na guikara irima ringi twahoya Ngai witu kwambarario niwe na Ngai umatware haria hari iguru mandiko maraiga thiini wa Ecclesiastes 10 mwari wa 7 Suleiman arauga nionete mundu andu aria maria ciana cia thamaki magithie ta ngombo maguru. Mwathani twahoya alicio ciana aria matwitwo ni ciana cia thamaki magiririe guthii iguru ria mbarathi thiini wa ritwa ria Jesu niguo twahoya umuthi ria murwaru ahone uria wina mathina ninirwo cancer ni twaciuraga kuma muri thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na mathina ma muthemba othe na limitation Mwathani twacinina no wega Ngai ni tondu Jehova ugite kiria Ngai kiria utahandite no nginya ikamunyo na nikio twamunya na twahoera uria wothe watu irore na watu thikiriria kuhona na
guthi na mbere na iko ciothe irugame na miturire ya andu ihone thiini wa ritwa Jesu Kristo mwathani twahoya na twacokia ngatho. Amen. Na ndo tukinyia thank you interview itu uthikirira mwaroreri nitwakena no waikara mitambo-ini guku ni gwa Pacific Waves International Radio Television imwe kwa imwe kuma guku Seattle, Washington, United States of America. Akikondo subscribe ite mutambo itu thini wa YouTube hinya button iyo kio kiburona red gakora ime. Shalom. Amen. Pacific Waves International Television, a TV close to your heart. Most educative interviews, transformative shows, brings you live experiences to help you learn and be entertained. Pacific Waves International Television, a place of nourishment.